Mahoya na mũthũngũtho nĩ cirerete itũũra-inĩ rĩa Kahuho-inĩ Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, na gĩkeno gĩkĩ kĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahuho-inĩ na kũrĩa namba nene ya arutwo na aciari mekinyĩtie kwamũkĩra njata igĩrĩ iria irĩkĩtie gũcangarara gũkũ na gũtuĩka ũtheri ũrĩa ũmũrĩkĩire itũũra igima. Nĩ kumana na ũhotani wa arutwo Brandon Mũtugi na Blessing Wambui, na kũrĩa Mũtugi aiyũkĩtie ũhotani wa namba ĩmwe macindano-inĩ ma gĩbũrũri kaũntĩ-inĩ ya Kisumu ma Woko, na kũrĩa arĩkĩtie kũhotana na gũkorwo agĩcangararia itũũra igima. Kena mũno nĩ ũndũ wa ciana ino cia Kahuho-inĩ nĩ ũndũ they have made us proud, tũgakena mũno nĩ ũndũ wa kũthiĩ nginya national matũma cukuru yetu ĩgĩe na igweta nene mũno na nginya tũmenyekane tuonekane Kahuho-inĩ wanangĩkorwo nĩ cukuru ũkorwo wĩ thĩ vanini. Nowadays it has been known kana nĩ ũmenyekanĩte because of the performance of our two students. Tondũ nĩ atũmĩte mwana wa kahĩĩ ambarario igũrũ na gũkũ Kahuho-inĩ Primary ĩmenyekane mũno makĩria nĩ tondũ Brandon nĩwe woete namba ĩmwe Kenya ng'ima. Na kũringana na arutani, rĩu nĩmanjĩtie gũkũrana taranda cia arutwo kũringana na mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE, na kũrĩa mũrutwo anjĩtie kuoya mwerekera wa kĩrĩa endete makĩria. Mwana to nginya ahĩtũke thĩinĩ wa kĩrathi, no no akorwo na ũndũ ũngĩ aramenya. Koguo ingĩ identify mwana ena talent, nĩ ngiragĩrĩria mũno kũmũteithia mũno. Ciana ici tũtuĩke tũmanyitĩrĩre tũmanyitĩrĩre nĩgetha mahote gwĩka atĩa kupaa juu na juu ni mbali. Maugĩte atĩ thukuru ũyũ ũkoretwo ũtakũmenyeka, no rĩu njata yaguo nĩ ĩrĩkĩtie gũcangarara, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũroria thirikari itũ thaa ici, ciana ici itirabatara rĩera rĩa ũteti, rĩtirabatara one kana two, irabatara gũthondekerwo cukuru, irabatara ithondekerwo kĩwanja, irabatara cukuru ĩthondekwo na nĩgetha magĩe na rĩera rĩa gũtho na Na kuona atĩ ĩno nĩyo mĩeke ĩrĩa ĩheanĩtwo kũhetũkĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũgĩtanywo kũhingũra mĩeke makĩria matũũra-inĩ na makĩria mathukuru-inĩ marĩa matoĩkaine. Ũhotani wa mũndũ wa itũũra nĩ ũhotani wa kana kau kangĩ ga koguo rĩ, nĩ ihinda rĩako nako gaku rĩ, nĩko gĩte ihinda rĩrĩkũ, koguo kwa ihinda rĩrĩ mũkanyitĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kahuho-inĩ, Ndia, kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.